Thutha wa maabitha borithi kuhuthira watho mweru wa micemanio ya ũteti kurugamia mucemanio wa munini wa president kiumia kihituku kaunti-ini ya Nyamira, Ndagĩtarĩ William Ruto acokete muromo-ini kwa minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa ũkoretwo akĩorotwo nĩ mwago wa Ruto akĩrwo arahũthĩra gĩturwa gĩake kũmagagia. Ukisikia kiongozi anasema kwetu, anasema kwenu, anasema kwao, huyo ni kiongozi tribalist. Huyu deputy president ni deputy president wa Republic of Kenya. Alizunguka akatafuta kura ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akakuwa president. Alafu akakupatia kazi. Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Na unajipiga kifua. Ati wewe ni bwana kubwa. Rĩrĩ ndereti ya gũcenjia watho ĩrĩrĩmbũkĩte na mũhuhu wate ihinda-inĩ o rĩothe, riboti ya BBI no ĩrekererio ĩrĩa ĩgũtemera njĩra mũbango wa kura ya mawoni. Mũnini wa president oigĩte atĩ gũthathaũra mahinya ma gĩturwa gĩa president na njĩra ya gũthondeka iturwa ingĩ iria cikũguna andũ kĩũmbe nĩ gũthiga na mũkenya wa kawaida. Mnataka tuongee mambo ya prime minister ama mambo ya bodaboda? Deputy Prime Minister ama mama mboga wanatuambia ati tuanzie juu. Sisi tunawaambia tuanzie chini kwa mwananchi mdogo. Wanataka kuongeza kwa hiyo BBI regional government. Sasa watu wakimaliza governor wapande waende wakue regional governors. Tutakubali kitu kama hiyo? Hiyo pesa yenye wanataka kujiongeza viti, sisi tunataka hapa chini vijana wetu wapate kazi. Watu wameiba 45 billion ya COVID-19. Hawakushikwa. Alafu mnaleta lori 10 kwa wananchi wa kawaida. Hasla wa kutafuta pikipiki, hasla wa kutafuta bodaboda. Bana bwana. Agĩthiũrũrũkia mũthubarĩ wake matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyamira, mũnini wa president na batuni yake moigĩte atĩ ona magagio na mawatho merũ ma kũramata mĩcemanio ya ũteti gũtirĩ ũndũ ũkwenyenyia mũrũgamo wao wa kũng'athĩria riboti ya BBI na mendekithia o mothe ma kũgarũra gatiba, na marĩkia gwĩka ũguo matigĩrĩre atĩ kĩoneki kĩa mũtongoria wao gĩa gwathana thutha wa mwaka wa 2022 nĩ gĩakinya. Askari polisi ni watu wazuri. Hawa askari polisi ni mahasla. Wale wenye tabia mbovu ni wale wanatoa maamri huko ati askari hasla apige tear gas hasla mwenzake. Nataka kuambia watosanisha mahasla, tukiangalia maneno ya kazi ya mahasla na wao wakiangalia kazi zao tatu za mabwenyenye na za madynasties, hiyo maneno ya barua wawache. Hawa watu wameamua 2022 wako na wewe, na hata wakipiwa tear gas, wakifanywa nini, na mimi niko na hakika what happened here last week will never happen again. Agĩteithĩrĩria atwarithia nduthi kũngania mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango yao mwena wa Mugirango, Ruto erĩte andũ ethĩ matige kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ, akĩmatara mehande na atongoria arĩa maretĩkĩra kũigithia mahinda mao, hinya wao na mbeca ciao kũrĩ andũ ethĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.